na Kate ndimwita co-host tukoragwo na video nyingĩ mũno twĩkaga hamwe nake na tukagoca Ngai nĩ tondũ wa inyuĩ mũingĩrĩte koguo ũcio twarie. Today is Monday na no twende gũkĩigua atĩrĩrĩ weekend yawe ĩrahanaga atĩa tondũ weekend matire harĩa thĩinĩ wa comment section. Exactly. So hau ha comment section rĩ twĩre tu weekend yaku ĩrahanaga atĩa. Niĩ by the way ndĩrarĩ gũkũ Nairobi ndinahota gũthiĩ gĩcagi nĩ complainaga mũno nĩ thiaga gĩcagi mũno no atwĩre kane family ĩngĩ naku. By the way it is good kugo I have a family ya mũciari wakwa. Okay. Ndĩ ũngĩkĩgweta ũhoro wa thiaga Rware mũno. So na ndina kahoma sorry. So ndinahota gũthiĩ Rware na rĩrĩa kũigua nĩ thiĩte Rware ona nĩ ndehaga ibindi nyingĩ mũno ndĩ kũndũ gũgwĩtwo Rware kũu nĩkuo mũciĩ na ngoro yakwa ĩkenda aciaria kwa mũno na bende ndĩronire nginya mũhunjia ũngĩ araugire gwake ndũkahothe ambe ũteithie aciari aku. Okay, ndibuatĩte rũgano rũu. Andũ nĩ mariganĩirwo nĩ aciari. Yes. So nĩkĩo na ndaikaikara rĩ ngagũthũka kũndũ gũgwĩtwo Rware tũgathiĩ tũgacemania na andũ acio tũkaranĩria because I love them so much. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno matarĩ aciari. So na rĩrĩa magũmĩrwo nĩ maũndũ maingĩ marigagwo Ngai. So intambia nani ngũthiĩ kũ you know. So rĩrĩa wĩna mũciari rĩ mũtambũre tu mũcerere you know ikarania nake na automatic kũrĩ irathimo ciumanaga na gũkorwo ũgĩcerera mũciari. Yes. So weekend yaku nawe ĩrahanaga atĩa? Yakwa ndĩrarĩ njũru. Ũrathiĩte kũ kana? Gwĩtagia matũra. Niĩ ndithiaga kũndũ. Karibu on town. Gĩcagi nĩ gũkũ. Nĩ Kiambu. Gĩcagi nĩ Kiambu. So na ndirĩ na atĩ mũndũ wa gũthiĩ gũcerera gwitũ. Yeah, so maisha no gũkũ Nairobi. Okay. Yes, ũmũthĩ nĩ tũka kwaria ũhoro wa maheni, ũhoro wa ũteti kidogo tuhutangie ũhoro wa ũteti na no wega kwĩra andũ aya ithuĩ tũtiendaga kũhutia ũhoro wa mũndũ kĩũmbe atĩ okorwo nĩ ta Kate ũkambĩrĩria kuga Kate ekire maũndũ macio matũteithagia but maũndũ marĩa mothe mekĩkaga nĩmo tũkaga tũkaria ũhoro wamo because tũrĩ Kenyans na rĩrĩa bũrũri witũ wa Kenya wakorwo wĩna maũndũ rĩ nĩ ũkoragwo wĩna maũndũ tũngĩaria. Now Kate rĩrĩa kiugo waigua mũteti politician nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ? Maheni maingĩ nĩ kwĩrĩrwo indo citakinyanagĩra na andũ itatrustagi mũno. Nĩkĩ ũkaga kũmatrust nĩkĩ? Nĩ maheni mau tondũ ũkoraga atĩrĩrĩ na ngũcokia kaũndũ njũĩ. Yes. He mũteti ũkoretwo juzi makĩrũa na mũndũ fulani a certain pastor. Nĩ mũndũ ũraria mũno thikũ ici na hĩndĩ okĩte kũrũgama MCA kũrĩa gwitũ Ruiru. Ndagweta Ruiru maybe andũ nĩ makũmenya nũ ndĩrarĩrĩria ũhoro wake. Na nĩ okire nja wa haitũ na nĩ kwaurĩte harĩ na Mario. No ndũkĩũĩ magĩũka na ngari ici cia ngari ndungu cia kũhaica. Akĩhaica hau igũrũ tũkĩhenio nginya ũrĩa tũgũthondekerwo hau. Mũtiathondekeirwo? Nginya ũmũthĩ ũyũ no ũrĩa wĩkuo. Mũteti wetia kũhenagia andũ So maheni nĩ tũhenagio maingĩ mũno na tũgaikara twĩna matanya atĩ nĩ magũka kũhingia ũrĩa meranĩra ũrĩa mera wananchi. No kaingĩ ũkoraga gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe makoragwo magĩfulfill. Okay. Harĩ mũndũ ũrakũgeithia haha wĩtagwo Shimiri arauga Kate salimika. Nĩtwagĩke ũyũ nĩ die-hard mũno Shimiri. Ndamwĩra ndĩmũgũrĩra thwiti ya kamũtĩ na agĩthiĩ nginya kũrĩa ona thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa gĩtugĩ kĩa mwĩhoko subscribe. No nona kiugo mũteti he mũtongoria ũmwe augire atĩrĩrĩ na video ndĩmĩcarĩtie na ndirĩ ndĩramĩona but I believe nĩtaipata. Augire ateti mathiaga gũthomera ona rĩrĩa mathiĩ na nja wagĩtheka tondũ ndĩreciria ũgũtwĩra mathiaga gũthomera maheni. Ateti mathiaga na nja gũthomera ũrĩa mangĩ control mũingĩ wa andũ. Na mũndũ ũcio waririe ciugo icio rĩ njĩtĩkĩria tu ndĩmũgwete tondũ ndĩmwendete na ndina thĩna nake nĩ former president Uhuru Muigai Kenyatta. He said so. So akiuga andũ aingĩ nĩma ateti mathiaga gũthomera
how you can move masses, how you can lie to them. But tekeni njoke na thwa kuringana woni wakwa. Nĩ harĩ gĩtigithũkani kĩnene mũno kĩa mũndũ wĩtagwo mũteti na mũtongoria kũringana woni wakwa. Mũteti na no nyende haha mũtũrũnge kana okorwo nĩ ngũhĩtia tondũ this is just my opinion. Mũteti, the first thing yũkaga meciria-inĩ ma mũteti nĩ ũrĩa angĩteithĩka na ateithĩka ateithie andũ ao, no kwarĩ na mũndũ ũngĩ wa hau nja eteithie, but kĩndũ kĩrĩa gĩũkaga thĩinĩ wake kĩrĩ kĩa mbere, it is me and myself kũringana na woni wakwa. No gacoka he mũtongoria, na nĩkĩo ũkoraga thĩinĩ wa nginya wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya tũkĩaria ũhoro wa maheni na kĩ, twĩna atongoria nini mũno, and I will say this itarĩ na guoya. Atongoria twĩnao tũngiuga this is a leader, very few, tondũ mũtongoria hĩndĩ ciothe kũringana na woni wakwa, the first thing ona ũngĩmwĩra nĩ tũgũthiĩ gwĩkona ambaga gwĩciria gũtambũra boss yake. The boss nĩ andũ arĩa mamũthurire, nĩ ambaga kũrora okay, no anjĩra tũthiĩ Nairobi, twathiĩ Nairobi rĩ andũ boss yakwa gũteithĩka nakĩ andũ, but it's very unfortunate tondũ hĩndĩ ĩrĩa twacagũra andũ magwĩtwo atongoria ateti matikoragwo na kahinda ga gwĩciria atĩrĩrĩ, by the way rĩ my boss rĩ arauga atĩa, na ndiũ kana nĩ ũnotĩte ni to me na by the way maandĩko na ndiũ kana na Bible haha maandĩko marauga atĩrĩrĩ wa gũtĩo atĩo, na ndiregerega no ndanjĩra atĩrĩrĩ ndingĩkwandĩka wĩra rĩ nini ndakwandĩka wĩra ndĩ Bahamas, we wĩkĩti kwandĩke wĩra rĩ, who is your boss? Ni ndakwandĩka wĩra ta rĩu ndagũtua wĩra wa okay, ndĩna kambuni yakwa ĩtagwo Bahamas TV, ndakwandĩka ũrĩ a camera lady kana ndakwandĩka wĩ kĩndũ kĩngĩ, who is your boss? Si ni mimi? Ũrĩa nyandĩkĩte. Thank you. Ũrĩa kwandĩkĩte nĩwe boss. Ateti moĩ o nĩo boss, no atongoria nĩ mamenyaga andũ arĩa mamacagũrire kana mamandĩkire wĩra nĩo boss ao. So nĩkĩo ũrona tũrakorwo twĩna thĩna mũingĩ mũno na maũndũ ũkona marathiĩ ũguo tondũ ũkaiguaga okana mũciĩ hĩndĩ ĩrĩa marahoya kura njigua makiuga atĩrĩ niĩ ndĩ ndungata yanyu. By the way okorwo nĩ ũbuataga no igua ngĩhũthĩra kĩu kiugo ndungata tondũ nyona kĩna kwĩnyia ndĩ ndungata yanyu, o ũrĩa mũngĩnjĩra nĩngũtuĩka kanua kanyu, nĩngũtuĩka maitho manyu ngakĩ oneho rĩu athiĩ na neo mamũraka macio rĩ, rĩu agacoka rĩu nĩwe ũtuĩkaga boss gũkĩra ũrĩa wamũheire wĩra. And to me atongoria okay wa gũtĩo nĩ atĩo tondũ aina rank ĩyo nĩ atĩo, but to me I believe mũteti wothe ndanaikĩria kura ũguo his or her boss, nothing short of that. Na by the way hauna he mũteti ũmwe fulani wokire handũ no andũ makenaga mheshimiwa tũrakũheire kura nini rĩu andũ makiumũrũrũka, ndiokĩrire harĩa ndarĩ mathi kũmũgeithia kũmũhagi nĩ wona tũrahotanire. Me I didn't si kutoka mahali rĩu nĩ anotire mũndũ ũrĩa ndanauma, so akĩũria mũndũ ũmwe nĩkĩ ũrĩa mwanake, in fact ahũthĩre kiugo mwanake, nĩkĩ mwanake ũrĩa agĩũka harĩa ndarĩ akĩnjĩra karuta na ikena nĩ ũhotani, ngĩmwĩra twakena mũno but gatagatĩ gakwa nawe who is your boss? So wagĩrĩire na ndingĩrũgama ngũgeithie wĩtau I'm your boss. Okay mũndũ ũcio rĩ nĩ athĩnĩkire but later tũkĩmina thikũ cigana na tondũ nĩ anjĩtirie namba rĩ nĩ ahũrire tũgĩcamania tũkĩnyua kahũa akĩnjĩra you had a point. So ũcio nĩguo thĩna woteti. Then kaũndũ kangĩ rĩ njũragia atĩrĩrĩ ateti aya rĩ rĩu gũtirĩ mũteti umaga matu-inĩ. Ateti aya they are our brothers, they are our sisters, they are our mothers, they are our fathers. Rĩu ndimenya nĩkĩ gĩtũmaga macenjie kana makoo mahana ũguo maheo position nĩ ta njui kana nĩ gũciarwo na rĩrĩa makĩrĩ ground makorwo marĩega mũno. Hapana, nĩ kwĩhithania. Nĩ ũiguaga ngũhe example na ta kĩhiko, ũiguaga mũikarania na mũndũ nĩguo ũhotaga kũmũmenya. So andũ aya ngwĩciria magĩũka kwendia ĩtagwo yes makoo mehithĩte magĩkuonithia ũrĩa ngũgwĩkĩra, ũrĩa ngwĩka, ũrĩa ngũcenjia maica manyu. Reke ngwĩre ĩtigĩra ateti no ũkorwo ũmũĩ kuma gũciarwo gwake, kũrerwo gwake, gũthoma gwake nginya atuĩke hau tuge nĩ atuĩka MCA wa kwanyu.
wina namba yake muturaga mwaragia we acagurwo bas umwethaga ungimwona ndungimwona handu we nwonaga muteti wakwa nywe ta wa gwitu tuwaine biu na theci thimu ndithiaga ndi kana ni gucenjia kana ni kuhingwa yahingirwo hau ndingimenya yakahingũrĩra rĩrĩ acagũrwo agagucagurwo agagucagũrwo oh by the way okay ndĩreciria atĩrĩrĩ Kate hamwe na mwĩroreri witũ bũrũri ũyũ witũ nĩ ũkoretwo wĩna thĩna mũingĩ mũno na tũkahana ta tũkoragwo tũrĩ thainĩ cia andũ magwĩtwo ateti na it's very unfortunate ta rĩu ũngĩrora rĩ wave ĩrĩa ĩrĩ kuo now kahinda-inĩ gaka tũraria rĩ politicians othe maroretwo okay nĩ tũramonire hĩndĩ ĩno ya deputy president agĩtuĩka nĩ akũimpeachwo agĩtuĩka akĩimpeachwo kendia ũngĩagĩthiĩ angĩrĩra faini ni hau wagwetwo ũhoro wa maheni kana hau tũraria ũhoro wa maheni hĩndĩ ĩrĩa aimpeachagwo because it was it last week yes last week on Wednesday too nĩrĩo DP aimpeachagwo na akĩimpeachwo was it Tuesday okay kitu kama hiyo nadirikana to no maturirikania na muturirikana is it Tuesday by the way ndiye kana Tuesday kana Tuesday ndinde watari Wednesday no Wednesday to dia mahoya ma district ya PCA ewe gutuikaga tungehana na it is true tondu maitho mothe TV ciothe nyamu cia media twamurikite ku so andu ni mari ku muno makenda kumenya atiriri what is happening mbunge itu akuga atia na ki na tukiigwe nginya deputy agigithitura nyumba ni yurite let me surprise you the following day gutire biashara yathire na mbere parliament tondu gutia ina quorum aya ateti makenagirira aria na uru ukarigwa atiriri na I think our politicians ona twaya na nginyagia mana koroko I think most of them they are very cheap ni andu araithi muno tondu I wish kone hota ko access parliament ndikijia kumenya atiri agenda iria ciaria muthenya uyu ungi thutha impeachment ya deputy president ile ciari iriku maybe taka ni cia hutagia common mwananchi riu speaker kiuga atiriri utiguthio na mbere tondu the quorum is not diari jigana yeah no ndireciria atiriri riria kwina motion mahakitwo tondu nituiguaga ni mahakagwo tuiguaga ni magothagwo kindu gwiciria nikio maihuraga kuria parliament no riria hatari kindu they are not there for the common mwananchi ndie kana ni ithe turirutaga mbia tukamahonga niguo nao mekinyie kuria at least kiria ona ithe turenda tari uhoro uyu wa NHIF magathie gutwaririria tondu kaingi ni urakora riria gutari na mbia kana riria matarahongwo matiyumiragia ni mona by the way ona ndiga kwa atiriri kamati no kai matiko katumongerera mushara mone mbeca cia maguta musara umeko itumare hagire fare ndungiona tari ukono wakuria gwitu gakemwera umira ha tukithio uguo igukurehana na muga urona to ngimahota no riri ndireciria tungicoka na thutha ri niguo tuhonie murimu uyu wa maheni ri na no koroku uyu ri tugithie guthurana ri akatutithiaga na hakiri citu one ndiciragia na no wega mwiro ritu nake atwire guria tucitigaga mucii ni uraturuma na ta mutigaga hakiri cianyu tondu wa riri of course ni muramenya ba maciagithie guthura tutikagwete muti ndagae tukore ndagaturage tondu thiku ci marahithana muno hakiri to citigite we hakiri mutigaga mucii apana and most of you muthuranaga hakiri no niguo kiti tondu wa riri pharmacy ni maheni maria tukoragwo tuhenete ini tondu muraheni tondu na inyuĩ mutienda gwika atia hari kiugo huthagira muno mutienda guthuthuria wega mumenye mundu uyu wetwo pharmacy tondu ni andu tari for example tunajuana vizuri tari ni njui okay the history we have the history tari ni uiguaga mundu for example Kate akenda kurugama kwao ri tunamjua ugakoraga Kate ni oikaine aneka 1 2 3 anoraga exactly anoraga no kamenya uyu ni muragani na macira make matire marathia no riu nawe pharmacy ndoka na bibilia ino utagwitikia riu one riu kwanja riu nadio kana kukaturiaria uhoro wa uguruki uri kanitha ni kwanja kuka ng'ambirio kija bwana asifiwe no nginya ujene bwana asifiwe mugani ndireciria atiri pharmacy tariu
I'm sorry to say nĩ tũrona andũ nĩ meyumĩrĩtie mũno ahunjia na gũ prophesy nginya rĩu ũrarigwo atĩrĩrĩ ũgwĩtĩkia rĩ gwĩtĩkia rĩu ũyũ arauga Gachagua nĩ arathiĩ maragoka Kenji correct akauga ndarathiĩ haya ũkaigua andũ aya a ũndũire ũyũ witũ ũkaigua mũndũ auga ngamũgumo nĩ wagua agaci nĩ gũgũkua mũndũ yes rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ ũgwĩtĩkia I think kwĩna rĩrĩ kwĩna thĩna he handũ hena thĩna nĩ gwĩtukania tondũ that's the word nĩ twĩtukanĩtie rĩu nginya raini tirakũirĩkĩria nĩ rikiki nĩ gũndũ kũrikiki wanja nĩ mũndũ wĩrĩte gũthiũrũrũka atĩ onga mũkũrinũ athiũrũke na kagũrũ ndamũroria ũrĩ wagũthwo no agĩgerie shughuli ciake now ngwĩciria he handũ hena thĩna tondũ warĩ otoguo ũrauga so many prophecy na niĩ ndĩramerire gũkũ kwamba maci tondũ okay to nginya ndĩmahostaga maybe nĩ marĩ hostagwo nĩ mũgeni ũngĩ tondũ Bamas no tũragĩkora ona gũkũ kwa Kĩtĩ onake no aragĩkora nĩ arĩkoragwo tiwe maybe you'll be CEO somewhere ndĩramerire mũndũ wothe wanoka haha kwa Bamas akauga kũrĩ December Kĩtĩ nĩ agakorwo agĩtwara ndege nitakutafuta kwa uta na ufumba nginya tuonie ndege ĩyo feria tuthandi ngoka haha na ngoneke mũtikutia mwĩtũhenie tondũ that's the way to correct mahĩtia ta rĩu for example rĩ tũgĩcoka thĩinĩ wa ndereti ĩno ya hunjia rĩ na maheni mao rĩ nĩ tũtigagĩra gũ challenge andũ arĩa tũcagũrĩte na ndĩrauga ũguo tondũ ũngĩrora nginya bũrũri witũ harĩa tũkinyĩte rĩ kana twanakinya rĩ it's very unfortunate atĩ andũ nĩ megũkinya gũkua makĩenda gũkwĩra Kĩtĩ nĩ woigire no gakora mũndũ aretua ngima ngingitaru ya mũndũ you know na nginya kũrĩa macina to gũkũ atĩ ici tũrona gũkũ igũrũ nginya kũrĩa kwa MCA we have the MP twĩna women rep by the women rep wĩra kũrĩ wa andũ gũkũ women rep rĩ andũ tũtiakũraga women rep by the way women rep nĩkĩ nĩ kwa Krisha atumia kwĩra andũ arĩa mena mĩtũ egũtatara boy child by the way wĩra wa women rep nĩ ũrĩkũ by the way ndiakwĩra nĩ gũtetera boy child matigĩke atĩ moke mwena ũmwe matuĩke ma boy child mbia ingĩ anga nĩ gũte bũrũri waugire it's a wastage of resources and I will say that without fear tondũ rĩrĩ women rep wĩra wake nĩ by the way no na twaugire ũhoro wa gender mũiguĩrwo tha tũkĩmũhe gĩtĩ nĩ gũiguĩrwo tha ciwende kwambana no mũngĩthiĩ kũpambana na arũme yes mupambane na arume muri ugire twiganania kuma muma Beijing okay now kule tukicagura women tukicagura mundu gwitwo governor tukicagura nginya the president na deputy wake na senator also na senator wira wake ni uriku no waguthuru na kuri na itiri kubata irorwo ringi so these people kana andu aya ri ni twagire kuma put to account uria mareka na ni ndirikanaga dana na titene muno ndanacamania na one of mutongoria umwe muthure na tukikara thĩ na tukigĩa gĩikaro nake na ngĩmwĩra ũndũ no ndũrathiĩ wega handũ ndĩ ũgĩoka kwanĩka media-inĩ no rumagwo no cinũragwo rĩ so ngĩkĩmwĩra na akĩnjerethera he kaũndũ wa gweta ũhoro na nĩwenda kũbingana nani mũno hĩndĩ ĩrĩa tũgũthiĩ gũcagũra tũcagũraga aciari aitũ kana brothers kana sisters kana uncle kana cousins so tunajuana vizuri nikĩuga ndakwĩra with total confidence kana full confidence andũ aingĩ matikuaga hakiri ciao magĩthiĩ gũthurana yes kutindu ngui ngũrũ rĩ ndĩbundithagio mĩtugo mũndũ ũyũ nĩ mũĩ wega ũyũ wana haha kĩanda kana wana haha rũgongo rĩ ndarĩ thĩna na kũũraga ndarĩ thĩna na ũici ona nĩ atunyire mũtumia wa ndigwa kamũgũnda kena hau na nĩ arekire so ugakoraga ukunja ni ukuite hakiri ugithie guthurana uragathicoka ugacagura mundu ucio na by the way andu no wega mamenye atiriri nitugutura thiini wa maheni ma andu aya agikorwo we urathie kuria ukagurwo maybe like waheo ciringi 200 so ugigania ciringi 200 within 5 years ukamenyaga o muthenya uri thenduraga mbeca cigana wa ndigwo ciano ikinye ciringi so that's the problem we have ucio niguo thina munene twi naguo na nitugukorwo twina maheni maingi muno na nikio urona atiriri andũ aya nĩ mamenyire kũndũ kũrĩa mangĩhenania it is in the church he mũtongoria ũmwe wa kanitha waugire atĩrĩrĩ na ngoretwo ngĩmũcaria bishop nona ake kũmuona ta gũcaria thayũ thayũ nduonekaga ũguo ta gũcaria justice thĩinĩ wa maũndũ mangĩ now mũndũ ũcio augire atĩ ateti matirĩheagwo ndirauga atongoria ndauga ateti matirĩheagwo platform kwaria
So no nao nĩ mamenyaga they bribe kana makahakana nĩguo moke tondũ nĩ maramenya kũndũ kũrĩa kwĩna ndongo mothi cia andũ, kũndũ kũrĩa andũ mateciragia, na nĩkĩo ũrona nginya yes na ndirĩ na apology ya kuga ũguo, na nĩkĩo ũrona ũngĩenda by the way nĩwona kĩti ũmũthĩ ũyũ ũngĩenda nginya gũtonga ndwambĩrĩrie kanitha gaku haha ona ũgete mwĩrĩ na kwenda kwaguo haha nĩ ũguo nĩkĩo kwanja kanisa ya mwili na kupenda kwaguo kangĩhana ũguo. So andũ ateti nĩ mamenyaga atĩrĩrĩ kanitha nĩkuo kwĩna andũ makuagĩrwo hakiri, so reke tũthiĩ kuo tũmakuĩre hakiri ũrĩa tũkũhota, then we shall know what to do with those andũ acio matakuaga. Koguo mũndũ agĩthiĩ kũrĩa rĩ nĩ ithuĩ tũmĩkaga a very big and sometimes niĩ ona ndibũrĩmaga ateti aya tondũ kĩti nĩ wothire wathura Bahamas nĩ ũĩ, and then niĩ ona njĩraga andũ atĩrĩrĩ, na nĩkĩo ũrona nginya gũkũ ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria rĩu andũ mangĩ makĩambia makiuga ĩhĩ economy ĩhana, na angĩ magambia kũmũthikia nĩtwamwĩrire nĩtwaugire, no niĩ kĩrĩa kĩrangenia kana nĩ mwaugire kana mũtiaugire ithuothe tũrahinywo nĩ kĩratũ ũndũ ũmwe, tondũ gũtirĩ andũ acio na aya maragũra mũtu tofauti, gũtirĩ mũndũ no ũyũ kana ũyũ, gũtirĩ yani mũndũ warĩ mlengo ũrĩa kana ũyũ wĩ thirikari-inĩ ara benefit in exactly. Na hau akakandikania ka point kangĩ na nĩ kabata atĩrĩrĩ Kate hamwe na mwĩrori witũ kũrĩa guothe aratwĩrorera ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo wave, ũgakoraga nĩ tũrathurana kĩ wave atĩrĩrĩ kĩmũrurumo atĩ kahinda-inĩ gaka rĩ nĩ kĩama kĩa mwĩrĩ na kwenda kwaguo kana kĩa ng'ombe kĩrarĩ ndĩrenda kwagwata kĩama kĩa mũndũ ũgacagũra ng'ombe na kwenda kwaguo, na mũndũ ũcio agacoka akarũgama harĩa akauga ni ng'ombe ĩno ĩrĩkamagwo itũra rĩrĩ ũmũthĩ rũciũ and you know for sure those are lies. So wave ici rĩ na nĩcio tũkinyĩtie haha tũkinyĩte gũcagũra thuti rĩu kwanja thuti mũgaa nĩ thuti he kaũndũ wakorwo ũkĩhutia ka accountability na he ũndũ ũrangenia mũno na Gen Z we nĩ wamĩgweta yes nĩ wamĩgweta nĩ andũ marenda rĩrĩ makerwo ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na nĩ andũ titaciaria itũ kana na hau gabere ũrĩa uronaga nĩ mwacagũra mũndũ akamũhinyĩrĩria gũtirĩ any kind of development ararehe thĩinĩ wa area ĩrĩa ahetwo, ũkona Gen Z nĩ mareyumĩria na nĩ marenda gũ-question na ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũhete thirikari kĩrĩa heho nyingĩ mũno tondũ gũtirĩ mũndũ wendete kũrio kĩũria ya ũrĩa ara run department ĩrĩa ahetwo, na koguo ngauga it's a good thing at least Gen Z nĩ maratũma andũ maikare on their toes, magatũma maũndũ mekĩke na andũ ona maikare na guoya tondũ matiramenya what next. Na marabie ta mau kũhũranĩra ihoto ciao which is very okay. Na no atama gũtobora nĩ magũtobora Gen Z nĩ achievire ũrĩa yendaga finance bill nona kana kuga atĩa ĩndĩagũithirio na by the way tũranaga by the way tondũ thirikari nĩ ĩreka maũndũ ma utaga mbeca icio ku na budget budget ndĩagũithirio nĩyagũithirio so ndĩrona Gen Z mangĩenderea ũguo hey in the next election gũtigakorwo na ũhoro wa thuti gũtigakorwo na maheni mau marenda andũ mararuta wĩra ũroneka ti andũ mararia no gũka nĩ ground kũruta wĩra matirakinyanĩria kĩrĩa icio promises iria makorwo makĩheana. It is true. Na then kaũndũ kangĩ nĩ wega twĩre Kenyans ka okũrĩa guothe marĩ tũtirĩ thaya, we are not ndina kahoma kidogo tũtirĩ rungu rwa tha cia ateti no tũtirĩ no na tarĩ rungu rwa tha cia ateti tondũ ateti manataria makontroraga bũrũri ũrĩa mekwenda no tũtarĩ onako tũtirĩ rungu rwa tha cia ateti rĩ nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ rwa gwĩcũtha rũtirĩ ruo. So when you make a choice wacagũra Bahamas na nĩ mũrĩani agũka ũkĩte ũguo he example heanaga mũno na rũrugano nĩ rwama na ndiendaga kũrũgwetanĩra rwaku gwacagũrirwo mũthamaki na mwĩrori witũ kũrĩa guothe atwĩra ũthikĩrie rũgano rũu tondũ just briefly tondũ nĩ rũgano rũhutagia mũndũ handũ mũno gwacagũrwo mũthamaki rĩ slogan yake rĩ yarĩ ya ũhoro wa kũraga andũ as in kũninithia andũ na akĩambĩria kũninithagia andũ na andũ magakena na tondũ araikara Paris kana araikara thingira wa iregi wa kũu kũrĩa aikaraga rĩ mũthenya wa kũraga andũ
wathiaga ũkĩng'ang'ainĩ ta kĩharo maybe like Kasarani kana Nyayo we kana kĩwanja kĩũĩkaine mũno kĩrĩ ngumo so agakĩng'ea andũ akagĩa na sherehe airĩtu makaina matarĩ nguo na ũguo andũ mageka waganu ũrĩa othe makwenda makanyua njohi nĩkĩo kũratheka matarĩ nguo akogweta ugairĩtu airĩtu so mageka maũndũ marĩa mothe rĩ rĩu nĩakenaga mũno na akona tondũ nĩara praise long live Igwe nona ũrĩa andũ mapraisaga mũndũ ũguo akona nĩatũgĩrio mũno na andũ arĩa mamũrigicĩirie makamwĩraga mũthamaki ũguo ũreka okorwo iroragĩte andũ 10 ũmũthĩ ũraga andũ ata ũguo no andũ arĩa mathiaga kũgĩra andũ makoragwo ũguo rĩ yakinyire handũ umenye matiramenya mũthamaki mamũmenyeire o haha makĩbanga gĩtama no matiamenyete andũ a mũthamaki so katika hali ya gũthiĩ kũrogota andũ arĩa moke marengwo ciongo mathire makĩrogota aciari ake na brothers and sisters na ndũngĩakaragio tondũ nĩ watho nĩ tondũ kwaku kũngĩtũmĩrwo jeshi thiĩ mwĩke maũndũ macio ndũngĩbicana na makĩrengwo kĩongo na ũndũ ũmwe wa kũmakania nĩ atĩ nĩarigirwo nĩ kĩandũ marakundera ũguo no mũthenya ũmwe akiuga atĩrĩrĩ tondũ erekeire kũrĩkia ũtongoria wake rĩ nĩakũinũka very unfortunate atĩ mũthenya ũrĩa ainũkire gwĩtia rĩwe nĩwakĩona agĩtia mĩraũ yake ĩrĩa ĩragwo gũkũ mĩraũ ĩgĩtio makari matungu ngari ĩrĩa ingĩ cigĩtwo cia kũhaica tiga cia gũtonya nĩ cia kũhaica nĩakĩhaica nĩwona kĩng'oi kũrĩa mbere akinya gwake kana kwao kũrĩa etaga kwao kĩndũ kĩrĩa kĩamũtũngire nĩ manyeki mamerete akĩingĩra akĩũria akĩroranga nyũmba akĩona gũtirĩ mũndũ gũtirĩ mwana gũtirĩ kĩ that is it akĩona makombe nĩ makuĩtwo gũtirĩ mũndũ ũrakĩtuĩra ng'ombe icio na maũndũ mangĩ ta macio nao mũthamaki wakwa akĩaga bata wa gũtũra akĩũria andũ no kaĩ andũ meku rĩu ũmwe wa arĩa mathiaga kũgĩra andũ makwa arĩ hau akĩmwĩra mũthamaki kaĩ gũkũ arĩ gũkũ nĩkuo gwitũ ayona mĩaka ndĩagĩthire mĩaka igana ũna tũtiakĩmaneanire o harĩa kĩng'ang'ainĩ twakĩmenyerete mũthamaki wakwa no rũhiũ acomorire na akĩyũraga ngenda kuga atĩ thĩinĩ wa rũgano rũu ruothe atongoria amwe nĩ monaga whatever they are doing tondũ thutha wao nĩ marapraiswo na makagocwo na magekwo maũndũ marĩa mangĩ na makaheo maheni tondũ tũraria ũhoro wa maheni marĩa makoretwo na ateti-rĩ mageciria maũndũ macio matigoka thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na he mũmbunge ũmwe ndaiguaga rũgano rwake ndĩ kamũndũ kanini mũno tondũ rĩu nĩngĩkũrangĩte mũmbunge warĩ ndũrĩ kananu mũno na especially nĩaragĩria atumia ũru na arĩ mũndũ mũnini ndĩracokire kũigua nĩagũrũkire haiya agũrũkio nĩkĩ haiya wathiĩ ũkĩrĩhagĩrwo thĩ ĩno gũtheka ndĩratheka wetheka tu kati matheke magũrũke so ngenda kuga atĩa Kate hamwe na arĩa maratwĩrorera andũ aya nĩ matongoretio nĩ maheni marĩa makamahuhĩrĩria na maheni mahana cancer and one of these fine days kana thikũ tũtanathiĩ kũnene rĩ maheni macio nĩ marĩ macokera tondũ thutha ona wacagũrwo ona ũkorĩ mwega ta nyama tamu yaku nĩ kinyaga handũ ĩgathira kana ona andũ makanogio nĩwe ũrariganĩrwo gũcoka ũcoke kũrĩ andũ na nĩkĩona andũ amwe matũramehithaga na gũkũ Nairobi kaigua mũmbunge ng'ani athire kwĩhitha tondũ harĩa angĩ ndĩrona amehithie na gũkũ Nairobi mationekaga na angĩũka gĩcagi ũkaga ta mũici so it's very unfortunate atĩ maheni tũkinyĩte hau hakũhenania so tũtirĩ thainĩ nĩho point yakwa yuma tũtirĩ thainĩ cia ateti atĩ wakoraga our people they are feeling mararigwo Ngai nĩtũgwĩka tuinamagĩrĩre ateti gũtirĩ mũteti wagĩrĩirwo gũkorwo akĩinamĩrĩrwo he or she is not God na andũ makamenyaga atĩrĩ waigua mũndũ nĩoka gũkũhe rũgano rĩ abothime na ũmenye mũndũ ũyũ nĩkĩ arenda very soon kahinda gatathirĩte mũno nĩtuonaga andũ makĩrũgama ũrĩa makauga ũrĩa mekũrũgama na andũ arĩa angĩ ona twanoka na nginya magongona-inĩ mathiko magoka ũkaigua mauga ng'ania tondũ nĩatigwo nĩtũgũthomithia ciana icio nĩtũgwĩka ona ithuĩ ta thirikari ithuĩ ta atongoria nĩtũgwĩka but let me tell you although nĩtũrĩoka twarie topic ĩyo that is it
Riu mugatigwo na kiimba kianyu mwenda gugiukiria githomithie and they don't care. Na the moment wa muhurira thimu ukaigwa ni divert kana ukerwo waragie na ng'ania na nĩ maheirwo na nĩkĩo na nginya maheo platform thĩinĩ wa mathiko mũndũ aroka akaria ũrĩa kwenda na nginya rũtũrĩkũ ta rĩu harĩ waimirwo handũ hana ndĩho na ngĩigua ngoro yakwa yakena mũno ũkamogeirie andũ athani agocwo karathi ndakwaria aende akĩroko nĩ ũkwenda kwaria ũgeta andũ kĩharo nĩ ũkamarĩria he kaũndũ gatarangenia karĩkũ ta recently ndikũcithia ti nyingĩ mũno like a week or two ũkona ateti nĩ marahũthĩra metagwo bloggers yes kueneza ndeto cia mũhuhu cia maheni yes na imwe it is too much yani ũgakora imepita mipaka ikenjuge ũguo ni maheni makirite yani maheni yani inaumiza kabisa tariu uria ndironete uguo ngugaga just a few weeks ago makiuga the former president ati mara ni murwaru mara ndariho yani ukarigwa atiriri former president kuma aneana indo cia wira aya mathi na mbere aria magikarire moende wathani yeah athire na agikira kuiguaga akiaria anything to do with but ndariaria politics exactly ginya theci kuraria uhoro wa impeachment ndararia kwerwo ni akuite ndararia riria eyumirie no hindi no ni mwana wake mathiete kuharasa hindi yo tu noguo eyumiririe kwaria na ni kuonania he was so much hurt ni kuona ati riu tondu mundu ni oya giti kia wathani arenda kumuhinyiriria na the worst thing niko guthi ku attack family yake so nie ndita mu Kenya na ona nyingi ndina platform cia gushare maundu sometimes it is good wecirie keri ni ati uraria utige kuhuthika uru tondu ni urona andu ni marahuthika na njira iria itagirire ukarigwo ura benefit nake ataweka uguo what next okay maybe ni maheagwo bia I don't know ni maheagwo bia but bia icio ciri kuguteithia nginya ha iguthukiria mundu ritwa na nikio urauga atiri ni magurukaga tondu the moment wa cause damage gutire mundu ukeyumiria ati atherio horo exactly gutire mundu wokire awacio makiambitie ndeto icio cia muhuhu we ni waiguire umwe eyumiritie no ugi ati ni maheni ndari ona kalgona ko ndakonire na he mundu ratwira ha ni araondi wadua mambo wadua ni aratwirorera nake mundu gwitu Danson Mwaniki arawatch kuma Nairobi uno wakuria gwitu mukurwe-ini yeah thank you so much no gaciana mundu ucio ngi tau ni ndonie karugano kaunia ngwira ateti megoma muno nona ateti na nindi nauga atongoria ateti megoma ngwirire the first thing they think ona mokina na makirota ona magika waganu wothe ra meciragia it is all about myself ni ndirateithika nake totally for example muhugo ucio ni nari kuo ona gamu mugumono wago kaia ngaki okay for heaven's sake ona korwo ni rahurukire ucio murakiendaga huruke ri kana na uti kondu arahuruka bado no nginya ri thogora wa muturire pole pole nginya ri Ngai akenda ni Kate no ri ongeri na bloga acio maratumagirwo ri gutire mundu ungirageire ati ateithike by the in fact it's a loss it's a big loss so how go horo wa mabroga na by the way Ngai atuteithie thĩinĩ wa channels citu kwaga kurehe ũgũrũki ũmwe yes tarũ niĩ ndana approach one muteti ũmwe nake njarenda kwaria ũhoro wa ũteti mimi nimwambia no regardless dina following nene tigana nani tu for heaven's sake wachana mimi tondu ndamũiguire ũrĩa arenda kuga ngĩmwĩra but why don't you come and talk about social life wewe kitu umetoka wapi the struggle mahali umefika you know no goka ate woka kuruma ng'ania na andu acio ni marihagwo wega muno na ndirona nginya andu aria mena following kathari na it is not bad gukorwo na following nene ndirona andu ni maratumira muno nyeteti na ni wacio metagwo ma bloggers na nie ndimeraga ta he andu twathire
Mundu makiuga hey broker ni mukira ngemo excuse me did I hear the word broker twara musanga ucio waku naku nduri blogger ni no by the andu ni ma confuse agi yeah tari ugu tureka yeah kwi andu monaga ati so long as we social media platforms we blogger no blogger nyona tari gu criticize blogger in a bad way exactly na blogger ona durafata tatu hema blogger ni kulika and that is the time na ndadesha just by the way to hutia hu ha blogger na gutumirwo na kindu kiki ni kurigite ku pass andu aiganona na hau ni ndarikia kumenya bloggers some of them they are very stupid ada dina thina nao na ndamwita uguo muri aritu ni muhuthagirwo ni kulikana Jeff giko kia Jeff na may he rest in peace hey blogger uko shaumirai tari hari mwanumire kuna mmoja na akiaria kiundu aririe hey arite ngimwira arite uhoro wa Jeff ngimwira if you don't mind uradio uhoro wa mundu takwarahuka auge takimake uguo atiguo reke mwana kahuni kauri in fact niko ndamwandikire hau nyamu-ini ciake ngimwira reke kahuni kau kahuruke na ake Ngai ari wari nuga ndaiguika kana ndimenya kore athi to ni ambiye nginya guka kwariria nginya cia hunjia uguo kiki na tondu mwe araria nginya maundu atangihota ku prove ri wikinya hau koguo ni urakora andu tondu mundu aina following nene ri no besha muteti agacaria Kate ndona wina following idogo ndira tutithanie wira nawe so nyanikira kaundu fulani ona ngine maheragwo atiriri ndina mbica cia mundu fulani arari na mundu fulani arari na mundu fulani so thiugiona ndio andike kaundu kana undu kana so ateti ni moyo gutumira those bloggers na no wega bloggers ira magituthikagiriria ri kana okoni ukire mundu waku wi blogger ri mwire agie mutwe na hakiri bururi unaona ndeke guco akuaga nginya hakiri akiandika tondu riri teke gucokie bururi na maybe dio kana hindi yo no wamenya gere yonete yo ri there's a country Rwanda no kuona dia minione kindu nona media ya minione yo media uguruki hutu na tus na njigwa umuthi ungithie ugwete kiu kiugo ku mafungwa so maadiri ro uguo blogging ni urona haha ri makiambiriria kuga agaki na ungirora thiini wa nginya platform cia andu aingi ri especially acio mari na influence nene muno ri na ndauga ti uri kuga influence it's okay ungimitumire yagiriire matumirwo ni ateti magathie kwendia maheni ati ng'ania uma gwika na kuna ng'ania guthiete anga kundu kuna ng'ania rekire na ugicoka ufuate maundu macio mothe ri they are all lies tari no nande tweno ekoretwo ko tondu ikirikuo na ndauga uguo tondu tutiri ateti Kate na mwero itu tutiri ateti but maundu mothe makihappen bururi-ini itu tutakiriaga nda ithu tutiri Rwanda tutiri andu a US kula maju tugara tunaona so nuna ndetu ino ya Gachagua ri deputy president ri ni ndiramithikagiriria uguo blogging uri guku ri ukamaka tawi he blogger model na ndiandikite ati na mamuteti fulani akandika ati Gachagua kuhurwo anga ni ati ari kiundu yani physical fight ni ahoro ati kuhurwo ngagika ati ana kanako so you know this nonsense ni wana na no gatumenya atiriri hari kaundu ndio kana tumetua kaundu tukali no wega tukahutia tondu ahutia horo wa blogger gikuyu giki gitu ri ni kwetwo gikirwo horo wa kurwa kumenana he mundu mwagwetie kigo giki na kigo giki gigicambicurwo muno mugikuyu ri ndo ya mugikuyu ni mugikuyu na akiuga muini ariaga muini na kiki na mundu ucio ni ahurirwo muno na nginya ndume nguthi tamwe munata wakwa muno akiumira akiuga ni mwana ngiria muini ni ndiria muini eu ni goda mwandike yake moya tutigithie ati ndogetu you know that ngimwira uguo mukora twika it is true tondu riri ukathini wa ndeto ino tondu riri no oteti no tongoria ri na muno ateti ri kai Gachagua arahurwo nima no giko arafu kwanza aria me haria mbere biwa icung'wa marihitwo wega na by the way ndiramenya turariana niki ni besha kana mundu aku benefit naki tondu ariri bamasi
thaa ici no go trust Yeah. nĩ wathukiria nĩ ndehera urenda kunjira we nĩ ukuheo chance yo wikarie gite kiu. Can I tell you something? Ungikona hindi ciothe hiti nĩ yakwĩra tũrĩ thoguo kana maituguo ndũĩ nĩ kahuta the next it will be you. It's true. Na reke ngwĩre nona gĩkũyũ gĩkĩ gĩothe gĩtũmĩkaga tondũ kũrĩ gĩkũyũ gĩtũmĩkaga na gĩgatũmĩka ũru mũno. Ngwenda ũrore maũndũ marĩa macokaga gũthiĩ makarũmĩrĩra na gĩkũyũ he mũndũ raugire na ndigũkĩenda gwĩtĩkania nake mũno tondũ ndanakiuga nĩ gĩkũyũ kĩrĩkũ kana nĩ gĩkũyũ gĩothe but gĩkũyũ araugire atĩ nĩ kĩarogirwo na mũrogi nĩ arĩhĩtwo wega. Ndikwenda gũthiĩ na ruti ĩyo but nĩ tũthũraine na reke ngwĩre gĩkũyũ gĩti ũndũ ũngĩ nona mũgĩkũyũ wa mbere mũgĩkũyũ rĩ mũgĩkũyũ ndarĩ ũkabira hau nĩ ngenaga nĩ mũgĩkũyũ but mũgĩkũyũ nĩ arĩ interest nona interest nĩ kwendia kĩongo kĩa mũndũ selling someone head mũndũ ainũkaga ndarĩ kĩongo twambira kĩra acio angĩ we gĩkũyũ titakĩrĩa we gĩkũyũ kabira njũĩ we Ngai endete kuraga gũtirĩ ndakuga nĩ gĩkũyũ eka research we mũrori witũ go and do research rĩu nona for example ndikwenda kũgweta kabira gũtigatuĩke nĩ twenda kwegemea fulani but I know one kabira kũngĩtuĩka mũndũ nĩ ara ta rĩu ũrĩa tũiguaga atĩrĩrĩ mũirĩtu nĩ anyitwo na mbere sotu seso anyitwo handũ mahuti-inĩ na nĩ arekĩtwo 1 2 3 na nĩ mũrage that kabira rutaga igongona and you have to die. Gĩkũyũ tukorwo twĩtĩkĩtie kĩrumi by the way tũrarĩria haha kĩrumi gĩkinyĩte na haha keno nona haha keno ũcokana kũu gĩcagi na gũkũ gũtirĩ gĩkũyũ ũrenda kũnjĩra macio magongona maitũ matithiaga handũ. Magongona maya mathiaga handũ rĩ nĩ ma andũ arĩa metheretie na maremenya maya mangĩ nĩ kakala tukiaria ũhoro ũcio he kaũndũ nĩ observate TikTok ũkĩaria ũgĩtwĩra ũhoro wa ũrũmwe wa Gĩkũyũ na ndĩrona nyĩmbo iria cia tene nĩ ciriũkĩtio mũno nĩ the younger generation na ũkaigua gũkĩrĩkana atĩ rĩrĩa andũ mambia kũina nyĩmbo ta icio maũndũ matigũkorwo me mega. Mawoni maku nĩ marĩkũ? Ti kwega harĩ rwĩmbo kwanja rũrainirwo he mũndũ ira na he's my fan aranjĩkĩrire rwĩmbo rũu na ndikwenda kũrũhũra tondũ rũrahũrwo ngoma igokĩra nginya ngomi hakuhĩ ciũkĩre ũngĩona andũ mambĩrĩria kũina nyĩmbo imwe rĩ okay nyĩmbo cia tene kũringana na woni wakwa na meciria makwa nyĩmbo cia tene cio rĩũrathi ta rĩu he rwĩmbo rwa Ndemethio na ndamũgweta ũguo na gĩtĩo kĩna ndirĩ na thĩna nake he rwĩmbo rwa Ndemethio ndĩrĩ gũcaria mũno ndaiguire handũ ngari-inĩ rũkĩhũrwo rĩu ndakĩrĩ o kũrĩa thutha that song ona tiga agĩkuhĩrĩria kũhurũka ainĩte mĩaka mĩingĩ mũno but that prophecy kiugo gwa kiugo it is coming true. Nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũu? Rwĩtwo atĩa tatiga nĩngũririkana ngũkwĩra haha mwĩrori wakwa so nyĩmbo icio ngĩigua cikĩambĩrĩria kũinwo nĩ andũ aya rĩ harĩ message ĩrakinya na nĩkĩo ũraigua nyĩmbo nyingĩ kwanja ngari cia kũra cirorete na gũkũ ũguo cigĩthiĩ Nairobi kĩrĩma-inĩ cigĩthiĩ ũguo tũrorete na gũkũ kĩrĩma-inĩ na gũkũ wona cigĩthiĩ na gũkũ rĩ irathiĩ ciĩkĩtwo nyĩmbo icio so nyĩmbo icio ciarĩ na ũrathi na ciarĩ ũrĩa ciaugaga na reke ngwĩre Kate nginya hau tũkinyĩte ti kwega no kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩrĩrĩ na ndauga ũguo itarĩ na guoya Ngai nĩ agũ-surprise Kenya ndirĩ mũnabii na I'm not a mũnabii ndirĩ mũnabii tondũ rĩu wambĩrĩria gwĩtia raini ĩtuĩke kiria rĩu kwambia kũrehe thĩna atĩ nĩ akwambia gũtwĩtia sadaka niĩ ndirĩ kũu ndĩrenda kwĩrwo rathi ndwakinyanĩirie ndikwenda mũcoka mambia kũnjia atĩ ba macio wauga rĩrĩa mwaragia ũhoro wa maheni ma teti rĩ ũrathi ndwakinyanĩire but what I know na how ndauga with full confidence Ngai nĩ agũ-surprise Kenyans. In which way? One way nĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩ agũ-stable Kenya. Kenya kĩrĩ ya Ngai. Kenya ti bũrũri wa mũndũ na mũka ndaria ũru sorry no nge apologize tondũ mũragweterwo mũndũ na mũka mũkambia bũrũri ũyũ nĩ wa Ngai na no matter what will happen or whatever is happening do you know bũrũri ũyũ wanageria kũneana nginya kwa ngoma
taru gwetu ngifuata magongona I can say for free magongona maria makoretwo makirutwo bururi uyu maingi ni ma ngoma na ndego gutwo ni ngwetwo ngifuata mwe mundu witu nifuate ngakurehera andu riu ni mangite tinde ugikira guku tondu mamwe ni wamenya ugikira guku mitandao-ini bururi-ini wa kana na ningugirwo kiongo kichwa bila mwili na nie ciana nini muno ndikwenda we ndikwenda gukua but maundu mange mageko na magacoka makahumbirwo na maundu maria mangi take tu kiti nguririkanie hamwe na mwirore witu kwa heshima na unyenyekevu munene muno ciana citu is it 21 ni irakuire no cio ni urathirire na ndukaigua anything else riu muguruko uri kuo thaa ici ni deputy ni impeachment deputy kuroneka kindu kihana kirima kwanja ungikira kabisa kahana kirima uguo we ciana citu ni ciahuruka na hiyo story ikakanyagiwa na and that is it bũrũri witũ wa Kenya no wanda nikio kwiragwo ni bũrũri uri andu mayanga gũbatabatia ngaki so Ngai surprise Kenya na ndio gutondu ati ki just wait no ndio kinya 2025 we ndohorera we atiriri murima ndirona ta kwina marakara maingi muno na nikio rona anga kwina nyimbo icio cieyumiritie they are trying to pass a message yes ni andu arakaru na niho tuguo horo wa maheni na ona nyingi ngwire kaundu Bamasi kurerikana kaundu gaka ti ndigabangwo ni ta kamutego DP aikitio thini wako yes arikia guikarira giti ang'aurwo na gukerikana mutongoria mbinu iria arahuthira ni ya gutuma nguigwa by the way ni tukona kabira cigana kabira 40 ni ndu ngona gati 41 against 1 uguo niguo arenda na uhoro wa Pentagon niguo arageria gucokia ona he mundu hostete hindi ginario uhoro wa Pentagon video ĩ hau mundu ungenda kumiona na tutigetigire kuga it is true na tereke ngwire no ni mawoni makwa mawoni ma mundu guthio hau atena maundu maingi thini wa maundu maya mothe ri itukona twiyuria atiriri ona tukiuga ni akimpishwa na inuke twateithika naki na reke ngwire na ni woni wakwa woni wa mwandiki na mwandiki message da hold uthio message da olagio no na gikuyu if umuthi you not to decide to get all of us no matter what we uri mwari wa maitu we muru wa maitu we mwari wa ithe witu whatever toiga o leave on the impeachment ona kana hihi Gasa go inoke kana deputy president inoke kana na eko inuka andu muthi umauga ithuothe aria ateti atongoria to nego iko na gitigo kia ateti na atongoria giteti umuteti mutongoria acio tuona kuria me iguru na kina ke mauga ithuothe from today tumeamua laini imwe njitikiria ngwire na ngugo gwitai na guoya bũrũri ũgĩikara ũguo kurungara but ukoro kuria we guku ndungitikiria na nikiro na atiriri ungigakora mwe kuya kwirire haria uguo haria ndona nduka-ini haria kana handu whatever ndugathi gucaria Onyango ai yawa hakuna ati Mutiso hakuna caria mwe kuyo caria Mwangi hau Kamau Njoroge hau dia mukonya kumuua because ithuĩ Gĩkũyũ ri ngwĩrire Gĩkũyũ thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo it is interest kana nĩ wĩiru interest atiriri okay ikahana ta ide okay interest atiriri okay I have this interest so no jekio because of my interest not others people's interest riu no amenya ukihingia interest ciaku ri ukaharukwo ni wĩiru tell for example twari na president wari kuo ma Uhuru Kenyatta riu uthuria wanakorwo kuna tukamurumari ndu go wa ng'ende icio kinyaniria guka twamuheio horo kiri na baada niko gwekera ka video kare ho we yes na let me tell you tigane na to oru ugire ri atetia yari the alliance ni andu me maheni taru ndio ni video imwe ariria handu na ndinoka kwaria ciake but no wega kugwetwo gutondu na korwo ari public figure kana mutongoria kana hi we uguo akiaria na ari Murang'a
na thutha wake harĩ mũndũ wĩtagwo Michuki na arohurũka thayũ. Na harĩ mũndũ we andũ kadhaa ngũririkana video ndĩnayo nĩngũmekĩrĩra. Uhuru aririe akĩaria ũhoro wa unity na Ruto arikuo. Ruto arikuo na ndarĩ president. Akiuga Ruto haha na ari na Gĩkũyũ, Ruto haha na ko maragia lugha ĩmwe. Mauga nĩ kũrorana gũkũ makarorana gũkũ. Mauga nĩ kũrorana gũkũ na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Kibaki arĩ president na arohurũka thayũ. So ũguo akiura ũndũ atĩrĩ kaithuĩ tũtangĩhota kuga tũkũrora Ruto ĩmwe. Kibaki atwĩra tũthiĩ mwena tũgathiĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩyo agagũceka na mũcuka na mũndũ ũyũ wa Karia-inĩ Raila Amolo Odinga. Ũrereke gũtuĩka chairman wa AU. Agũtuĩka tũrĩ gũkũ. Kora gĩtheka nĩ agũtuĩka. Ona ndirĩ nao. Tũteithĩke mũno barabara ciagĩre. Tarĩu thika road ĩthondekwo tũrĩrĩhagĩra toro tũthiagĩra igũrũ. Tweterere. Tũrĩ gũkũ going nowhere. So Uhuru akĩaria but hĩndĩ ĩyo akĩaria ũguo rĩ akĩriganĩrwo nake nĩ agaikarĩra gatĩ karĩkũ. Ũcio gũtirĩ ũkabira na gũtirĩ ũrũmwe wa kĩrĩma akĩraga akiuga hata makabira ingine. But although mũndũ nĩ agĩcenjagia ruga tondũ no agĩtuĩka rĩu now you are national something. So kĩrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ andũ aya me maheni na Gĩkũyũ gĩgathũrana. Na nĩkĩo ũrona maũndũ maya mothe ona nginya andũ arĩa maratindĩkĩrĩria maũndũ maya rĩ nĩ he mũndũ riga nĩ mũndũ ũrathiĩ harĩa agathoma akauga atĩ Kĩtĩ ainũke. Do you know there are some forces ikoragwo thutha nĩ kũrĩ andũ ta rĩu nona rĩrĩ na andũ Murang'a wherever you are Ngai aromũra. I love Murang'a so much. Murang'a harĩ andũ madrivaga economy ya Murang'a na ndũkamona kamera-inĩ na ũthiĩ wĩke research tondũ wa media rĩ go and do research. Na he handũ maĩ na mũcemanio mwena mareta mũteti fulani amara we njata yaku nĩ nene tiga na ndũkamona ũguo na ndegwa horo wa Murang'a na ũrore Murang'a very soon Murang'a njata ya ũcio tarenda gũtwĩra tarĩ mũndũ ũrahorerire ndĩramba andũ amati ndakũgwata maĩndũ mahota gũkora kichwa bila mwili. Andũ acio maramwĩtire handũ na andũ acio ndĩrenda gũkwĩra ngwenda ũrore Murang'a na Ngai aroteithia tondũ Ngai nĩagũtũhe matukũ ona mĩaka 30 tũrĩ o haha na no tũkaragia gũkũ mĩrĩ hĩndĩ twakorwo tũrĩ andũ anene ndĩgathuri gakũrũ gaciũ handũ hana mũndũ ũcio nona gĩthomo Murang'a na economy ya Murang'a tũgĩkinya 2027 atakorwo mũthenya ũkorwo acokete watch Murang'a. Na niĩ ndirĩgwo tondũ wa mũteti fulani there are some people thĩinĩ wa Murang'a makoragwo meimĩte matwaraga ũtonga wao kuo makera ũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo na ndahũthĩra kiugo ũtongoria ũrĩ kuo. Kĩtĩ you are a leader ũngĩra tũgũteithia atĩa gĩthomo ndĩrona fine nĩtũgwĩka ona no ndio kana nĩonire nĩ mararonchire anga kũhe ciana irio something of a sort. Yes, feeding program that is. So now ngwenda gũkwĩra atĩa kũu no tũkorwo na andũ mareima gĩthemba kĩu andũ mareciria ũhoro wa andũ ao na andũ acio nĩo wonaga atĩ ciana ciao cieka wega ũkaigua atĩ nĩ maruta nginya ndege makombokia ciana ciao na gũkũ kana ũmũthĩ ũyũ o Gĩkũyũ oro gĩkĩ mwana kũrĩ kũndũ agĩthiĩ gwĩka gakarogwo akarĩrima ndũrore ĩtinywe mũrai ithuĩ tũraita rũtagwo gũkũ ona nĩtwakĩrirwo nĩ andũ arĩa tugaga nĩ marogaga because ithuĩ Gĩkũyũ nĩtũthũraine na ndeto ĩno yothe rĩ nikĩuga ndakwĩra God will supply this country in a very smart way. Gĩkũyũ twĩ kanyama Gĩkũyũ mwĩ kanyama atika kuota kana njiguaga makiuga atĩa na ngiuga ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ kwaria ũhoro wa mahangĩkorwo tuge nĩ kabira ĩngĩ kendirie kũmention nĩ nĩ kabira ĩngĩ ĩhutĩtio andũ acio mangĩrarũgamire na mũndũ wao. It is true. Ona ndũngĩronire mũkabira akĩ-fight against mũkabira mwenzake no tarora Gĩkũyũ kĩanyu no na Gĩkũyũ ũgĩkona Mũgĩkũyũ na ndagwo thĩinĩ wa kamera ĩno wanasiwe sana ũgĩkona Mũgĩkũyũ ũragũteithia ndũĩ to nginya ũteithia atĩ tondũ wĩ maskini yani mũndũ akonĩria wekĩtie gwĩkaga content ndĩronire gwĩkaga content na gathimũ yani mũndũ aumire to nginya atĩ ũkorwo so poor nĩkĩo ũrateithio o mũndũ arĩ marũngo make ũgĩkona Mũgĩkũyũ ũragũteithia genuinely na ndagũcoka ateng'ere kilomita ĩmwe mbere akũhĩtĩrie na thimbo mũndũ ũcio nĩ mũrata thimbo mangai
kana athia kanire tondu ndigituragia atiriri na nikirona ngurire ateti ni mengoma andå aingä moragia atä rä rä Kate nä ndaguteithia na kamera na indo cia kå live stream iroka round ingirita 500 kana ona mita ĩmwe. What am I getting in return? Expectations. Yes, expectations. So ũngĩkorwo na ndakwĩra ũguo ũngĩkorwo na mũndũ genuine, that's a true friend na nĩ anini mũno na nĩ kĩrona andũ aingĩ mahutithania wĩra na kabira. Ona nyingĩ apart from urahe bethe maita maingĩ koragwo nĩ gũcokia guoko. Nĩ tiguo tũkiugaga. No mwaka kana ureka nĩguo ngagwĩka. Exactly. That's the word. Nĩ haritũhaga. Ũgakora ũragĩcokia guoko atĩa. So ũgakora atĩ na nĩ kĩrona andũ gĩkũ tũratũmanĩra ũrĩa tũkwenda tondũ mũndũ nĩ arauria no ũgĩcokie mũndũ agĩcokagia guoko no ta revi ũrĩa macamanagia by the way na nĩ ngona gĩtĩo kĩnene mũno na revi arevi ndũngĩtinda ũkĩgũrĩra andũ raundi wagũra bako marĩega na ngwĩciria andũ aya nĩ makona ngai aya onokorwo akona makona ngai akĩmatuĩra rĩ arevi nĩ makona ngai ũiguaga okorwo nĩ Kate nĩ agũra raundi ĩmwe ũcio ũngĩ Kamau akagũra raundi ĩmwe Onyango akagũra raundi those things they share ukakorea andũ aya na nĩ tũrĩ ũhoro wa Christianity ũgũrũkĩrwo thĩinĩ wa Christianity so nĩ mũingĩ koguo rĩ Agĩkũyũ thũ ya Mũgĩkũyũ na no njuge ũguo itarĩ na guoya nĩ Mũgĩkũyũ mwenzake tondũ ta rĩu kuma rĩrĩa wokire nginya Nairobi kana ona gũkũ ikaraga rĩ nĩ maita maigana wanacemania na mũndũ akwĩra Kate what do you do na arakũria ũguo nĩguo amenye atĩrĩrĩ ndingĩteithia Kate akinyũkie kuma hagũri nĩ akũria by the way wĩkaga atĩa niĩ njĩkaga kaũndũ Kai ati housewife okay ugacia ati na by the way housewife ri hau thiri ona tokige thoko my friend okero gwe amenya riu ni ndagia kamucene ka wiki yo yothe karia nguthie gucambaca ni ateti I mean ndeto ici cimumira maheni koguo ateti aya ri tugithie guthurana tugithie rebe-ini let's carry our brains ona nyingi twendane muno twendane kwanja Gĩkũyũ kwendana kana tukendana no riu kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩrĩrĩ rĩu mũkwendana kĩa hinya aca arĩa marenda naĩ apana nona ateti arĩa me kũrĩa igũrũ acio nĩ thu na nĩ kĩrĩa kĩrangenia magũbocwo nĩ andũ arĩa me ground mendane tondũ kaingĩ ground bamasi nĩyo yaragia na nĩ kĩrĩa kĩrangenia nona ateti arĩa me kũrĩa igũrũ na ground nĩ tofauti na ũngĩenda kũmenya rĩ tondũ events iria happen thĩinĩ wa Gĩkũyũ tondũ rĩrĩ let's be sincere and frank Kate twina maundu maingi muno maratũthĩnia maingi reke ngwĩrĩria mũndũ ũngĩtũraragia nake Ngai arogũteithia Kate ndũkarware mũthenya wa ũmũthĩ ingĩra thibitarĩ nĩ mbuo kuga tondũ ũrathiĩ kakandi karĩa ũkerwo leta hiyo nini NHIF rĩu anga tũrĩ nĩ SHA niĩ reke ngwende athiĩ thibitarĩ hĩndĩ ĩngĩ of course nĩ ndĩhaga kandi we rĩu nyamũ ĩno ngatia no nginya tondũ ndakĩmũra ndĩrakiuga mambĩrĩrio ya ndurire no that is it so nĩ ũhoro na maheni na andũ mamenye atĩ tũtirĩ rungu rwa tha na tha cia teti na he mũini wa rwĩmbo wainirie atĩrĩrĩ na and I love that man thĩinĩ wa nyĩmbo iria ciothe ainaga ainire akiuga atĩrĩrĩ na tũrĩ mũrehe gũkũ mĩtandao-inĩ atĩ Ngai ko tangĩtũragĩra ateti niĩ ndarĩ makuga ndũngiuga ũguo we ndwendete Ngai ngĩcoka ngĩtheria nyamũ ĩyo Ngai tũninĩre tũragĩre ateti othe ũtũtigĩre atongoria that's what he said nĩngũkuonia rwĩmbo rũu no agũ Kiambu na rwĩmbo rwavumire mũno na andũ mamũkĩrĩire mũno but ndagĩka nĩyo ndarĩkia kũmenya atĩ twehererie atongoria in fact rĩu rĩarĩ ihoya rĩakwa Ngai tũragĩre ti ũtwehererie ũtũragĩre kufa makuothe tondu let me tell you do you know nona mathina marĩa mothe tũrarĩa thĩinĩ wa Kenya it is all about politics the politicians and I dare to say that tondu rĩrĩ andũ aya matiendaga kũigua thĩinwo na nĩkĩo ndakwĩra maheo itĩ they are boss they are what matirenda kwarĩrio ũhoro wa merwo ũrĩa ground ĩroiga matirenda ona nginya magĩkinyia tondu parliament magĩrĩirwo gũkorwo magĩtwara ũrĩa Kate na Nina ũcio ũngĩ arauga Onyango ũrĩa arauga Kate ũrĩa arauga Mutiso ũrĩa arauga whatever magakinyia maũndũ macio mothe but now ũngĩrora tondũ ndũngĩhota gũthiĩ mbunge ũgatwara maũndũ maku ndahũthĩra mbunge tondũ kũu nĩkuo magĩthiaga icirĩro andũ aya na ngagwĩciria ona ũngĩũria atĩ andũ aya nĩ magũraga iti ici mbeca nyingĩ mũno ũriga gũkinya makarikabĩra kũ no rĩu rĩ mbunge nayo mathiĩ kũrĩa the environment ya mbunge and people don't know twarĩ nawe tũkĩrwo karũgano twarĩ nawe twarĩ na mũndũ ũngĩ sorry mbunge kũrĩa rĩ na nĩiguaga harĩa mandĩko maugaga atĩ mwĩ maitho na mũtionaga
mwĩ matũ na mũtiguaga tathirore mbunge njĩtĩkĩria njuge ũguo thĩinĩ wa kamera mbunge ũkĩingĩra mũrango harĩa ambunge maingagĩrĩra ũingagĩra ũkoraga kĩga kĩa mũtumia hau ngonia rĩu ni no ngonia ro haha nĩ ĩrĩa ĩna ndeto ĩyo ngũkuonia thimũ yakwa ĩko ũrĩa yes ndiũ kana imagine mũkĩingĩra mũrango harĩ no nginya tũrĩkie nao nae ndagethira ajekirire no tutige kwirwo there is no sound na kuruta tu oh what is happening man atige tuweka na sauti nioka amerudi. Are we back? Mwana ũyũ ũngĩ nawe no wahũgũrie hanini hapo. We are back. Poleni sana. Metago madini. Uko ziraga ũhoro wa kĩga. Ndiamenya nĩkĩ we woneire kũ kĩga? Yay. Kĩga kũigua kana ĩyo ya nyamũ. We are back. Poleni. Kulikuwa na mitambo hitilafu. Bado maini. We are back. Poleni sana. Yay. Yes. Muri hau twagicoka kuna kani ya saundi kulikuwa na mitambo hitilafu. Merema comment kana isa sound iko sawa kindly confirm to confirm ile tafadhali tuli kana sound iko sawa ndio na jire. Sound iko sawa kindly confirm. Iko sawa. Twiraga ũhoro wa kĩga. Yes, parliament ri na nĩngwendaga gũcaria kaindo kau haha. Tiaka nĩ ngona mbica ĩyo. Kĩga kĩu we wakĩoneire kũrĩa? Reke ngwĩre. Mbama cio gĩtoya cia story cia jamba. Cia jamba. Inside parliament. He kĩga kĩa mũtumia. Ha wonaga andũ makĩingĩra rĩ nĩguo hekĩrwo kĩmiss. Gĩtagwo kĩmiss. Kanyana kana nguona nĩ harĩ kĩga kĩa mũtumia. Parliament. Images. Haithaga andũ matikonu. Nĩ ndũ yo ha nĩho maingagĩrĩra niĩ ndĩkũheaga ũhoro ndũkauge atĩ kĩ
This is where they enter. What is this? Tiakorora metha ĩno ya tigana metha. Maikagĩrĩra haha. Baba, sisi ti imagination. No. Haya, now ngwenda gũkuonia atĩrĩrĩ, I wish no nyone nyamũ ĩyo haha igũrũ ya peri tũrehaga andũ makwa tarĩ njamba the same nona igũrũ twĩtaga atĩa ũkĩrorera nyamũ igũrũ ĩtagwo atĩa? Aerial view. Kĩu nĩ kĩga kĩa mũtumia. Mwaki wa parliament na kĩga kĩa mũtumia gĩokanagĩrwo gũkũ. Haya, andũ aya nĩ mahenania, nĩ macoka maingĩra kĩga-inĩ kĩa mũtumia. What do you expect? Haya, ite ici cia andũ aya, these speakers and whatever. Harĩa thutha rĩ, na ndiũ time ĩngĩ ĩtĩkĩtwo ũngĩona nĩ he mũcinĩki. Okay, ũraikara gĩtĩ kĩna nyoka, okay, ũcoke. No andũ maugaga atĩrĩrĩ, hĩ nyoka ĩno nĩ ĩrĩa Musa, ĩyo nĩ ĩrĩa Musa haicirie. Tiga gũtira mũtũhe ng'ano citarĩ na njĩra. Na andũ aya maũndũ maya mekagwo na mationaga, na ikĩenda kwa me maitho na mationaga. So na nĩkĩo wonaga the way they behave. Atete ingĩ ũrĩa me behaveaga thĩinĩ wa parliament rĩ, nĩ makĩrĩtwo nĩ thukuru. Ndienda kuga ciana, but nĩ makĩrĩtwo. Tondũ nona environment ĩyo rĩ, nĩ ĩringanaga. Tau nona the environment ya tũrĩ nayo nĩ ĩringanaga. Kĩrĩa mũrayaria, quality yake, you know, all those things. No andũ makiuga atĩ twatheririe. Gũtirĩ. Those nets ciĩkaga atĩa kũu? Rĩu mũga nĩ nyoka ĩrĩa yakĩambararirie ũguo wamĩrora ũkahona. Okay, ithuĩ twĩ Wanjikũ tũkarora nyoka ĩyo ĩna speaker hau gĩtĩ-inĩ gĩa speaker tũkahona. Wacha stories izi. Upuzi. Gũtũkua wana. Na andũ matige maheni. Na andũ maririka tũtirĩ massociation cia andũ aya. Hapana. Na ndĩrenda gũkwĩra Kate, very soon tũgacoka hangwe. Ngai bũrũri ũyũ nĩ wa Ngai. Na ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ bũrũri ũyũ nĩ ũhoyagwo. Kũrĩ andũ marithako rĩingĩ mũno, mũndũ no kĩaria ũguo na kĩ kana mũndũ aka justify na kiugo kĩa Ngai, ona gwathiĩ Ngai areka, Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ, na maybe you don't mean it, ũrauga ũguo out of machungu, out of desperation, kana maũndũ macio, but there are some people Ngai acainĩire mahoyaga daily service, na toro ũguo tu marutaga magongona. Magongona nĩ marute, na nĩkĩo bũrũri ũyũ we ndũhorere, wambe tũgũtonga tuikare wega na gũtirĩ nginya thakame. No na nginya in fact no thakame ndeciria nĩyo ya mũico ĩrĩa maraitire ya ciana, because iyo kitu imeniuma sana. Endarasha tondũ bũrũri ũyũ witũ gwĩkagwo kĩũndũ gĩkahumbĩrwo, na nĩkĩo tugire atĩ nona reka story kau nĩ gathirire. Na tondũ nĩ kwanyũrwa remba maci ciana ici ciaragwo nĩ cionekire kana ciarĩ ndeto cia mũhuhu. Ndeto cia mũhuhu kweragwo nĩ makĩria. In fact ona nĩ kwĩrĩtwo atĩrĩrĩ kũrĩ ingĩ cioneka Uganda. Okay, ndirĩ na uma wa ndeto icio cia Uganda tondũ no njũrie atĩ rehe ciana. Tondũ na wacha tũtitũrona makiumĩra kuga atĩrĩrĩ hĩ mwana wakwa ndirĩ ndona. Na ndeto ĩyo ũngĩ wathiĩ ta rĩu harĩ mũndũ ndĩrarehete gũkũ. Na arauga okorwo hena kĩũria thiorio. And mũndũ ũcio nĩ ndĩmuonaga autaga magongona. Na mũndũ ũcio araugire atĩrĩrĩ, na nĩ ngũmũcoka, I quote him. Kĩndũ gĩgwĩtwo thukuru ĩyo ĩgĩkinya next year, March, akorwo gũtigakorwo ciĩtagwo ciugũ cia ng'ombe thĩinĩ wa thukuru ĩyo rĩ, ngamũcaria ndĩmũrie. Ciugũ ĩhingĩtwo, and true to his word, igoti nĩ ragiririe cukuru ĩthiĩ na mbere. Serious? Nĩkĩ we? Okay, ndibuatĩrĩrie. Haya, fuata maũndũ. Ndatigire mũtongoria wa cukuru ĩyo akiuga atĩrĩrĩ, after gwathikanwo the following week ciana icoke. Na makiuga nĩ makĩte ndomu, hau nĩho njĩrĩ. Hallelujah. Nĩ makĩte ndomu njerũ na matiragerera nĩ tondũ wa trauma. Matiragerera hau ĩyo yahĩrĩire. Hena njĩra ĩngĩ. Tareke ngwĩre Kate, na njĩra ndĩmahe karinki hanini. Nona karũgano gaka gothe tondũ ithuĩ nĩ tũhũgaga mohoro na mamwe tũtirekagĩrĩrio tambĩte kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Somebody called me na ndĩraheana ũhoro wa wiki temwa ũguo, nĩmwe wiki temwa ũguo, na tiwa gũkũ Kenya ĩno, aca Mayu akĩjamba mase ndenda ũgĩe time twenda twarie nawe thutha wa kuona video
na nĩ ndaririe nake to nĩ mũtumia ũcio anjĩrire ke ngwĩre maũndũ marĩa marekĩka in fact njuge ũrĩa augire maũndũ marĩa marekĩka kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩma nĩ maũndũ ma ũcaitani tupu na akĩnjĩra let me tell you korwo maũndũ marĩa mabangĩtwo Ngoma nĩ aheirwo kamweke mekwo Central ĩngĩ na kĩha mũtarĩ mwaigua so no nĩ thĩna nĩkĩ thĩinĩ wa maũndũ maya mothe macio tũtige ciana kĩhuruke thayũ no mana ũkamenyeka tondũ thakame ya mũndũ ndwĩtio yake okorwo thakame harĩ na mũndũ guo na nĩguo ndoigire thakame okorwo harĩ mũndũ warĩ behind niĩ na kĩhoya kĩrĩa ndingĩenda umbũre na umbũre acoke agũrũke ciana ciake igũrũke you know kĩũndũ kĩna thoni niĩ na ndĩciragia tondũ kwerirwo ũciguze mũrĩma tokorwo no njĩra ya gũkĩũhuti tondũ wa rĩrĩ ũmenye ona DP tondũ nĩ ndathiĩte kuo nĩ ũndũ arĩ na kĩeha mũno na ona his reaction nginya mahoya marĩa ahoire aciari arĩa matonaga ciana ciao nĩ mahoya marĩ na ruo mũno so me ona it was before maũndũ maya ma impeachment mokĩte so you can imagine hakiri yakwa kuma mũthenya ũcio ĩnjĩraga no kũhutia mũrĩma na hiyo maana ndio convince ndonge kuguza shida ni kuguza mũrĩma na inaguzwa hivyo taumena wega ni ndiranyita naki gũkũ gwitũ na niko gwakwa mbona ũyũ mũtongoria ũyũ mũnene biũ atathire kũndũ kũu ndakwĩra atĩrĩrĩ ndakwĩra ndera mwĩrore witũ ndakwĩra niĩ rũgano rũrĩa ndahirwo nĩ mũtumia ũcio kũrĩ riboti ĩrĩa ĩroka ĩgatwĩra nĩkĩ gĩatũmire kũndũ kũu ona ũrĩa ndaiguire matirĩ thitima matirĩ thitima gũtirĩ riboti tũhetwo njega nĩkĩ gĩatũmire mwaki ũcio umire so to me niĩ all along ndĩciragia no kũhutia mũrĩma ũkaguzwa nona rĩkĩuga ndakwĩra atĩrĩrĩ Kate hamwe na mwĩrori witũ ũrĩa twĩrorera tũrĩ hakuhĩ tũkũrĩkia Kenya ĩno ĩ maũndũ maingĩ harĩ andũ ũiguaga magĩtwo atĩrĩrĩ underworld na ndahoya tu na gĩtĩo kĩnene mũno tondũ nĩ njũĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ ũthuthuragia rĩ go and do your research bũrũri oko kũrĩ bũrũri mwega niĩ nderire mũndũ ũngĩ na he mũndũ ũyũ America ũrahũrĩire anjate we ba macene mũthenya mwende gwĩta America tondũ ndoigwe to thũire America niĩ no athũngũ tũranagwo hanini he handũ ũrĩa mekire amababa baitũ rĩ nyona ta mangĩnjĩka guo na maguka nao harĩ maũndũ makoretwo magĩkĩka underworld na hĩndĩ ciothe bũrũri ũyũ witũ wa Kenya kũngĩkĩka kĩũndũ na nĩkĩo me I don't trust any politician and I will never but Alida ndĩmwĩtĩkagia but any politician ona angĩrũgama hanjĩra atĩ mũrũthi ũkĩte ũrĩte andũ 10 no nĩ ndigarĩte niĩ ngwetera hau ambe njĩtĩkagie ndĩ tondũ the way they talk tau no marũgama akabuga atĩrĩrĩ nĩ tondũ wa kaũndũ gaka gekĩka nĩ tũkũruta riboti teke ngũcokia na thutha hanini tu na no meciria tu makwa na nĩtũrĩũka twarie ndeto icio very soon ũhoro wa gĩkuũ gĩa Saitoti na Ojode we shall make it public rĩu andũ a Saitoti amenya magwĩkana mwĩrĩ wao na Ojode Ngaiceri ciana icio tũrerirwo rĩ nĩ kwenda heka atĩko ndiũ kana karĩ ka gossip ũrakuire oro rĩu na ndege nene wa borithi haya wa jeshi Ogora yes ũngĩikara thĩ Bamaci wĩrorere maũndũ maingĩ na wĩcirie maũndũ maingĩ nĩ ũkuona atĩrĩrĩ ona before andũ aya mahotanĩte already mũbango warĩ ti hĩndĩ wa bango reke ngwĩre nĩkĩo ngũkwĩraga atĩrĩrĩ ngĩenda gũ support your point Kate nĩ kũrĩ andũ they just sit down kũbanga ũru nona ta tũngĩbanga atĩrĩrĩ tũgũtonga atĩa nĩtwambie kwendia matharũ kũrĩa tweragwo tũrĩ ipi ũgũre mbũkũ
ume hau ugure ngũkũ, aciari mwe mwatũhĩngĩcaga ona inyuĩ, ugure ngũkũ, ume hau mbũri, ume hau ng'ombe, uramenya nginya ng'ombe ũthomire na warĩkia, but then nĩ tactic imwe aciari mahũthagĩra. Nĩ kũrĩ andũ they just sit down kũbanga maũndũ moru. Na reke ngwĩre ona thaa ici tũraria nawe ũguo, nĩ kũrĩ andũ they meet, Kate uko happy? Twacemania 6 magĩikara thĩ ũthikĩria agenda ciao gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ kandi ĩno tũkũmĩtindĩka haha, ĩno tũkũmĩtindĩka, na kũrĩ andũ mangĩka anything nĩ tondũ wa ũtongoria. Anything. Power. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, na haha nĩho ngũrĩkia naho ũngĩnjĩtĩkĩria. Thakame iria ciothe cikoretwo igĩitĩka bũrũri ũyũ nĩcio ikoretwo igĩtũrehera nginya thĩna. Tondũ people they are killing each other like ngũkũ, ona ngũkũ anga nĩ iguagĩrwo tha. Ndiũ nĩ takĩ. Na thakame ici ciothe they will never rest. Ona ko ngako ndĩmuoyo kana nguĩte, they will never rest nginya ikacaria revenge. Yes. Na nĩkĩo ũrona politicians makarũgama mũndũ akambia kwaria ũrĩa kwenda. You're talking of no ajokia ningĩ harĩa ha ciana iria. Yani ciana nĩ ciakua. Nĩ twa lose ciana. A politician tondũ arĩ na igweta titakĩtie ũrĩa ũngĩrũgama. Yani ndoni anengĩrwo kĩmaiki ta gĩkĩ rĩ. Akwaria ũrĩa kwenda. Rĩu kau karũgano nĩ karathirire, o mũciari rĩu arĩũkagĩra kĩroko akaga kuona mwana wake akona kaburi. And that report it is gone. No hĩndĩ ĩrĩa kũndũ gũkũ kwahutio mwana ũmwe wa mũteti. Heana example, na niĩ ndiragwa kũiywo. Hĩndĩ ya president, is it President Uhuru or Kenyatta? Ngari yake iro. Ya State House, ndimenya nĩ atĩa gwathiĩte ũguo. Nĩ moi, ndirarikana nũũ. Wah! Reke ngwĩre. Nginya tũratathi, nginya handũ ona nĩ gakotoni gatangĩiganĩra limousine gakaroragwo ũguo. Kona gagatengĩkorwo haha thĩinĩ. So it's a big shame gũkorwo tũkĩnengera andũ aya responsibility ya gũthiĩ gũtongoria kana gũthiĩ gũtwakilisha, but they are not doing that. Koguo andũ mamenye ona arĩa maciarirwo nĩ tondũ wa mũthenya wa ũru, andũ arĩa maikaraga thĩ makabanga maũndũ moru. Ririkanai na haha ndingĩtiga kũmwĩra, thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta, na maheni marĩa mothe ateti mũtũramũhenanagia, very soon you will pay. Ũndũ wa gatatũ, tũtirĩ masses, tũtirĩ rungu rwa tha cia ateti. This country belongs to God. Ona nginya kũrĩa macinani Lokichogio, ona kũrĩa gwitũ wherever you are, ũma nĩ atĩrĩrĩ, God is doing something new. Keep watch. Na nĩ ngũrekereria njuge atĩrĩrĩ, he kaũndũ ugire ga ũgĩcagũrana, twĩragwo beba akili zako ukienda kanisani, ona ũgĩcagũrana ndina hakiri ciaku. Na another thing, he mũtongoria gũkũ gwitũ Kiambu, ndonaga wĩra nĩ arutaga biũ. No nĩ tondũ wa kamwario o kanini tu kagĩtũma, ndikuga nĩ kanini, no andũ nĩ magatheremirie ona thengia wake gũkorwo akĩhoya mũhera. Koguo ũgĩcagũra mũndũ tiga gũthiĩ na emotions. Yes. Tondũ kaingĩ tũcagũranaga nĩ tondũ he kaũndũ karĩa karakũvutia, rĩu kavutia mũndũ ũmwe kanenehio andũ othe magatonya hau. Tutige gũcagũra thuti. Thuti tiyo ĩtwathaga. Cagũra mũndũ kĩũmbe. Cagũra mũndũ kĩũmbe. Na sana leaders. Politician nĩ mũndũ gũka akũhenie, nĩ mũndũ wĩna kanua keragwo kena maguta. Mũndũ wĩna kanua kena maguta agoka akamuhaka maguta mĩromo ĩgacaina. No hakinya nĩ gũka kũruta wĩra gũtirĩ wĩra arutaga. Koguo tũgĩcagũra, rora, despite mũndũ ũcio gũkorwo nĩ mũteti, ũrore kana nĩ mũtongoria. Tondũ leader nĩ mũndũ transformative. Na kĩu nĩkĩo twagĩte gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, ũgakora nĩkĩo tũracoka thutha mũno. You're right. In terms of development na infrastructure, yani maũndũ maingĩ macokete thutha tondũ wacagũra mũteti ndahũthĩrire mbia ciake gwĩka campaign. Koguo aingĩra thĩinĩ wa gĩtĩ kĩu ambe athi ahũnie nda yake. Na hũna rĩ, na hũna akahũnia family yake, na tondũ nĩahũna nginya makĩria agagĩkoma, na rĩrĩa atagũkoma rĩ agacaria kampango. Nĩ wa matũnũrĩra gũkũ. Tucagũrage na ũgĩ, tucagũre leaders. Tarĩu tũngĩrorera kũndũ ta gũkũ Murang'a. Murang'a nĩ kũndũ kũrarutwo wĩra. I tell you, I'm proud of that place. County. I am proud of that county. Some MPs, nĩ the governor. He mũndũ ũngĩ watũkenagia arĩ governor wa Kibwezi. Nani? Nĩ kĩarariganĩra.
Kivutha kana no Kivutha Kibwana Kivutha yes nĩ mũndũ warutire wĩra mũno rĩu nyingĩ ndiũĩ nĩ haha thiaga ta rĩu ũngĩrora ta MP ũrĩa warĩ wa nĩ gavana wa Machakos MP arutĩte wĩra biũ ũkona nĩ araruta nĩ aracenjia kaunti yake no ndiũĩ kana nĩ ũteti ũcokaga ũkaingĩra kana nĩ tamaa ĩkaingĩra thĩinĩ wa mũndũ ũcio ũgakora rĩu after some time mũndũ ũcio nĩ acenjia so ndiũĩ kana nĩ kũmacenjia tũrĩ wona mũndũ nĩ eka ũndũ ũkamwe nĩ ũkũma confront ũkarehe ũngĩ ũrona ta harĩa twakinya rĩ nĩtũrĩ gũkora tũkakwĩra mũthuri rai ũkũrũ kitũ tikwenda yes na tũtige gwĩtĩkĩra maheni ũrona maheni na he kaũndũ kangĩ ndĩrerirwo nĩ mũndũ ũhoro ũyũ tuge hutio hanini wa impeachment ngĩrĩkĩrĩria no problem DP arekora atĩ mathĩna-inĩ maya tokorwo matiandĩkanĩire wega maũndũ marĩ benefits yake ciarĩ irĩkũ na nĩkĩo Uza nĩ cia nĩkĩo ũrakora kamũthako nĩ kareka atĩ nĩ karamũgarũrũka so the best thing niĩ ona ndiũĩ kaũndũ kau ka DP katinandwara wega andũ mathiĩ gũturacana atĩrĩrĩ atĩ Keti ndangĩkona no wakwĩra katinandwara wega no rĩu we have no option na tuge ũrĩa we araugire whatever the outcome nĩetĩkĩrĩte na andũ ma maintain peace exactly that's the most important thing tondũ gũtirĩ bũrũri ũngĩ twĩnaguo ũguo nĩguo DP araugire mũthenya wa ira angĩkorwo nĩ mũrathikĩrĩria speech yake na nyingĩ kaũndũ kangĩ araugire macagũrirwo hamwe asanteni sana nĩ gũtwĩrorera na poleni nĩ tuma na issues twa thitima gũkũ kũra but we are fine na nĩ wega gũtwĩrorera nginya hau mũthia rĩu twakena mũno Keti thengio tondũ wa ũcaganuzi wa maũndũ macio mothe ateti no twarie ũhoro cia ateti kuma haha gũthiĩ ũguo rĩu kaũndũ kangĩ tũrĩũka twarie rĩ although nĩ twa highlight some few things tũrĩũka twarie rĩ nĩtũrĩũka twarie nona kanitha na professor ici niĩ kanitha ndĩmĩerotagwo and I'm sorry to say that nĩ marĩa ndĩyoneire it's a lot prophecy na kanitha ici dini cihungurĩte na angĩ ngahosti gũkũ ciĩna maũndũ maingĩ koguo rĩ next time tũkarĩrĩria kanitha kabisa na no wega tũkwĩre ũngĩenda gũtũtigĩra woni waku rĩ na gĩtĩo tũtigĩre woni waku ũngĩenda kwaranĩria hamwe na ithuĩ ona ũngĩenda tũkabe topic fulani rĩ tũtirĩ na thĩna na ĩyo no njĩra ĩmwe andũ makũraga so God bless you so much niĩ njĩtagwo Bamasi na nĩ njĩtagwo Kate Infinity na gũkũ nĩ kwa gĩtugĩ kĩa mwĩhoko asanteni sana God bless you bye hata twathire ũguo tũkenete hũi tũgĩcoka tũkenete ũgendo rwitũ rwarĩ tũgĩthiĩ na tũgĩcoka kwenda tũine iria ciakĩria Bamasi iria ciarĩrĩ cia nyanake icio ciraina thikũ ici kũrĩa Kau